Thengiũ mũno mũno Gĩkũyũ TV na tabarĩra ya Kwĩgwatha rĩkũyangetwo Mwangi wa Mũndũ. Nĩ ndoka nĩ mũthenya mwega na wa kerĩ twacokereria. Na o ta mũthenya ũcio ũngĩ wa kerĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mwana wa kairĩtu, mathĩna marĩa ahĩtũkagĩra na ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo. Na tũtanaingĩrĩra tabarĩra-inĩ ĩyo kana maũndũ-inĩ mau, ngũririkanie no tũrandũthika na Gĩkũyũ TV na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message ũkorwo ũkĩandĩka kiugo Gĩkũyũ TV ũcoke ũkorwo ũgĩtũma gwĩ 4454. Na ngũririkanie atĩ watũma message ĩyo nĩ yakorwo ĩgwĩtia pin yaku ya M-Pesa ũkorwo wĩkĩra pin ĩyo yaku na no nginya ũkorwo na ciringi ikũmi kana makĩria thĩinĩ wa account yaku tondũ message ĩyo nĩ ũkorwo ĩkĩrenga ciringi ikũmi na ũguo nĩguo ũgũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Na ngũririkanie atĩ message ĩyo nĩ ĩgũkũria ya M-Pesa nĩ ĩgũkũria kana nĩ wetĩkĩra gũtũma mbeca icio kwĩ Jeremy Educational Service. Ndũgakorwo ũkĩmaka tondũ kũu nĩkuo cibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ. Koguo we ũranjĩrire nĩ ũramaka ndũgagĩkorwo ũkĩmaka rĩngĩ. Na o ũrĩa ũratũma message ĩyo maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kũhotana ciringi 500,000 ĩgakorwo ĩkĩongerereka na kĩmanjĩka kĩngĩ kĩa mbeca weekend ĩno. Koguo ũkorwo ũgĩtũma message ĩyo na nĩguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca ici ĩgũkorwo ĩkĩongerereka. Thĩinĩ wa studio twĩna mũgeni twarĩ nake wiki ĩyo ĩngĩ wiki ĩyo ĩrahĩtũkire ĩtaga Risper Worries Foundation na nĩ agĩũkire tũkorwo makĩria tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ megiĩ mwana wa kairĩtu. Riz, Yes. thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcoka gũkũ. Na nĩ ũgĩceracerangĩte kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ĩĩ, nĩ wega. Geithia mwĩroreri ũkĩmwĩra wiki yaku ĩrahanaga atĩa. Mwĩroreri njĩtagwo Risper, no nĩ ndetuire, ndetagwo Elizabeth. But wiki ĩyo ĩrarĩ njega, no ndĩrakĩrĩ kũheana tauro kama kawaida. Ndakĩheanire na ndĩragĩcokire, ndacokire ta ira, nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ, ngauga tũtwarane o wega. Yes. Thengiũ mũno Riza. Rĩu rĩ, twakorirwo tũkĩroria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩkĩrĩirie rĩrĩ, harĩa mwana tugĩte mwana ahũthagĩra akorwo mwana wa kairĩtu akoragwo agĩbatara ta taurũ cigana o mweri. Tuge nĩ cigana? Rĩu nĩ tauro paketi 12. Tondũ o mweri tũmũhete agũtũmĩra inyanya, agũtũmĩra tauro 12 mwaka mũgima. Na icio cigũka ciringi ta 700 ma twendi kana ciringi 600. Icio nĩcio mwana wa kairĩtu arakorwo agĩbatara Mwaka mũgima. Mwaka mũgima ciringi 700 ũguo. Mũtũrĩre wake na mũno makĩria tũkĩrora arĩa me thĩinĩ wa mathukuru akĩrora agĩthoma atagũthumbũka. Ĩĩ, matagũtĩra cukuru. Ĩĩ, tondũ ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene makoragwo nayo. Ĩĩ. Tugire thirikari nĩ ciringi 700 ĩngĩaga harĩ o mwana ĩkorwo ĩkĩmũrora ũguo. Rĩu ona tiga thirikari Mwangi, ta mũndũ binafsi, we ũĩ mũndũ fulani ena thĩna ta ũcio, nĩ ũbatiĩ gũteithĩrĩria na njĩra o yothe. No woe mwana Mwangi, no ũhane ta wa adopt, ta wa muoya, ũmũteithagia na ciringi 700 o mweri o mweri, na mwana ũcio ndagatĩra cukuru. O mwaka kana o mweri? O mwaka, koguo nĩ ta ciringi 50 mweri. Mwana ũcio akorwo e sawa. Mwana ũcio akorwo arĩ sawa. Na nĩho tugĩte ta rĩu korwo mũndũ no erutĩre akorwo akĩenda kũnyita ta arutwo atano, mathabu mau nĩ mahũthũ rĩu. Ĩĩ, mathabu mau nĩ mahũthũ. Arutwo atano nĩ ta ciringi 3,500. Mwaka mũgima. Mwaka mũgima. Ciana cigakorwo cukuru, cigatiga gũtĩra cukuru. Ta kũrĩa ndĩrarĩ mararĩ ona mathĩna tofauti. Tũrahotire kũmororia tũmateithagĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ, na ciana nĩ ciraugaga imwe nginya ona mwana wa kahĩĩ nĩ agĩagĩra mathĩna hau, tondũ ndangĩhota kwarĩria kairĩtu arona karĩ Kena na maũndũ gĩko macio. kĩu na maũndũ mau. Koguo ona mwana wa kahĩĩ no ahutagio nĩ maũndũ maya na njĩra ĩmwe kana na ĩrĩa ĩngĩ. Ona nĩ makuga Rispa ndũkambe gũtũrora mũno ta mwana wa kĩ wa kairĩtu, tondũ nĩ marona maũndũ marĩa maragerera. Ona okorwo no ndaugire ngiuga rĩngĩ ndingĩrathimwo tondũ ta ira kũrĩa ndĩrarĩ no maraugaga ndore wa kahĩĩ, ndingĩaga kũrora. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wa kahĩĩ na ũraugire mathĩna marĩa wonete rĩ, ona okorwo mũno mũno ũkoragwo mwana wa kairĩtu rĩ, wa kahĩĩ na kũrĩa ũceracerete rĩ, mathĩna make nĩ marĩkũ? Mathĩna make no ta nguo cia thĩinĩ mũno mũno, icio matiririkanagwo na hanini. Rĩu koguo na icio rĩ, niĩ ndingĩtua kũrathimwo no ndĩmaririkane na njĩra ĩyo. Ona nĩ harĩ mũtumia ũranjĩrire ũguo ira, kanjĩra ndĩmaroragia na ciana thĩinĩ vest, na ndĩramwĩra Ngai angĩndathima ndingĩaga kũrora. Ona ndapost mũthenya ũyũ tũrarĩ nawe andũ no maugire ũguo, amwe makanjĩra ndore wa kahĩĩ, na ndirĩ ndĩragĩkinya hau mũno. Ĩĩ. Tũgĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩrora aciari tondũ tũgĩte ciana ici nĩ citigagĩra gũthiĩ gũkĩra mũciari mathĩna marĩa maragerera. No nĩho ndorĩtie atĩrĩrĩ, mũciari wa ithaa rĩrĩ rĩ, tondũ ti aciari arĩa tene rĩ, nĩ mabatiĩ ona mwana ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmera kana nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya mwana ũyũ akinya haha nĩ egũkorwo na mathĩna maya na maya na maya? Mũciari nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩtara mwana, na nĩho nginya ndĩraragĩria aciari ira kũrĩa ndĩrarĩ, ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũrika, ngamera nĩ wega kwaragĩria mwana, ũkamũtara, ũkamwĩra Ũngĩkinyia mĩaka ĩigana ũna rĩ, kaũndũ fulani nĩ gagũka. No rĩu nĩ ũndũ wa guoya, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, nĩ ũndũ wa kwaga nginya ihinda rĩ, ndũhotaga gũtara mwana waku. Kana ona okorwo nawe nginya ona mĩtugo, na ndĩraririe ũhoro wa mĩtugo mũno, tondũ Mwangi, no ũkorwo na ũtonga na ũte hatirĩ, na no ũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na ũte kĩndũ, no ũkorwo no ũngĩte mĩtugo wate kĩndũ gĩothe. Rĩu aciari nĩ ndĩrameraga magerie kũiganĩrĩria mĩtugo, tondũ mĩtugo nĩ kĩndũ gĩothe, tondũ mwana ũcio rĩrĩa thakame yurire aremwo nginya gũkorwo ndarĩ na taurũ, nawe ndũrĩ na mĩtugo, ndangĩhota gũkwĩra. Koguo gũtirĩ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ at that junction. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kamũira tũthiĩte maũndũ mangĩ, ngwenda twarĩrĩrie rĩ, nĩ watũhutĩirie mĩthemba ya aciari, tondũ haha angĩkorwo mwana ndahota gũthiĩ kwĩ mũciari amwarĩrie rĩ, watwĩrire kwĩna aciari mĩthemba igana ũna. Kũrĩ mĩthemba ĩna, na no ndĩramĩhutahutirie o cukuru ndathiĩ, no ndĩrathiĩ ngĩaragĩria aciari ũhoro wa mĩthemba ĩyo ĩna. Ĩĩ. Na nĩ twambĩrĩrie na wa mbere. Mĩthemba ya mũthemba wa mbere nĩ permissive. Permissive nĩ mũciari ũrĩa wĩraga mwana, akamwĩta kababa, kamamu, ona angĩingatwo rĩngĩ nĩ thakame ĩyo rĩ, rĩngĩ nĩ aheo rũtha inũke rĩ, akũmũnyita na njĩra kana na mĩtugo ĩrĩa ahĩtia cukuru, akamũcokia, agathiĩ kuga kwĩra mwarimũ mwana ndekaga kaũndũ kana mwana wakwa nĩ mwega. Ũcio nĩ mũciari wĩtagwo permissive, na nĩ abatiĩ acenjie, tondũ permissive ndũrateithia mwana ona hanini. Nĩ harĩ mũciari ũngĩ wĩtagwo neglective, na neglective nĩyo, Mwangi, ĩhutĩtie ciana iria nyingĩ, tondũ nĩ ũndũ nĩ matiganĩirio rĩ, maka aciari makĩ avoid ciana ciao rĩ, nĩkĩo marathĩnĩka. Matingĩhota kwĩra mwana mũico wa mweri wakinya wa kura thakame, matingĩhota kuga tondũ nĩ atiganĩirio. Ũcio etagwo neglective. Nĩ harĩ mũciari ũngĩ wĩtagwo authoritarian. Authoritarian nĩ mwana wake ndahĩtagio ona hanini, nĩ arĩ guoya, ndendaga gwĩka kaũndũ koru tondũ nĩ etigĩraga, na ndahotaga nginya kwĩra mũciari, "Baba, mami, nĩ ndĩrenda 50 ĩ ngagũre padi." Ndangĩhota kuga, nĩ gwĩkĩrwo heho. No nĩ harĩ ũngĩ nake wĩtagwo authoritative. Authoritative nĩ ahotaga gũthikĩrĩria mwana, na nĩ oĩ mabataro marĩa mwana arabatara, na nĩ oĩ kabongagĩrĩre padi cikarage cirĩ nyingĩ, tondũ nĩ oĩ jukumu yake nĩ ĩrĩkũ. Acio nĩ aciari mĩthemba ĩna. Ndiĩ we mũciari ũrĩ ha. Reke twambĩrĩrie na ũcio wa mbere, thĩna kana wega wa gũkorwo wĩ mũciari ũcio permissive. Nĩ ũrĩkũ thĩna? Twambĩrĩrie thĩna kana wega. Reke tũhũthĩre rĩtwa gũtũnio. Ũcio nĩ mwana, nĩ mũciari ũrĩa ũtũnagia mwana, akanania mwana na njĩra nene mũno, na nĩ ũru, ndangĩthiĩ handũ, na nĩkĩo ona kũngĩkinya nginya ona mahinda ma kũhika, ndoĩ eke atĩa, ndoĩ anjie atĩa, na ndangĩhota nginya nĩ agakorwo na thĩna mũnene mũno nginya wa gũtara mwana wake wa kairĩtu, ndangĩhota. Aya nĩ aciari arĩa ciana mareraga mwana wa kairĩtu atoĩ nginya kwĩhũrĩra nguo ciake kana nginya Akamũnania biũ. Kwĩrugĩra No mwĩkagĩra itumbĩ. Maũndũ mothe, na nginya ona padi, yani nĩ kũmũnania, kũmũtũnia kĩndũ gĩothe, ĩĩ. Na tukĩrora, nĩ nyenda tũrore ũndũ na mĩena yerĩ. Tukĩrora ũcio permissive rĩ, nĩ hakoragwo na ũhũthũ wa mwana kũmũhingũkĩra. Ĩĩ, no hatikorwo na solution. Nĩ akũmwĩra na agakĩrwo, "Kamam, ndũkamake, nĩ tũgũcovu. Kababa, ndũkamake." Ũguo nĩguo meragwo, no gũtirĩ na solution maheo, tondũ no kũnanio, akerwo, "Horera, nĩ ndĩrenda gũgathiĩ hana, twĩrirwo nĩ mwarimũ, ndũkamake, nĩ ngeka." Ũguo noguo meragwo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo nginya ona ahĩtia, mwarimũ era mwana nĩ ahĩtirie, mwana athiĩ era mũciari, mũciari nake noguo augaga, "Tigana na mwarimũ ũcio." Kũmũtũnia, kũmũnania, tondũ ũrona mwana waku ndangĩhĩtia, na nĩ ũru. Wiki ĩyo ndĩrakorirwo ngĩheo karũgano ka mwana wa mĩaka 17 wakorirwo akĩnyitwo rita rĩa mbere thukuru akĩnyua bangi. Mũciari etwo akiuga onake nanyua hatirĩ thĩna. No rĩu mwana ũcio, ngĩheo karũgano kau tondũ mwana ũcio nĩ anyitwo nĩ borithi arĩ said. Thĩna wa mũciari ũcio mũnene rĩ, kana nĩ mathĩna marĩa akoragwo akĩreherera mwana wake rĩ, nĩ mathĩna ta marĩkũ? Nĩ kwaga ũmenyo na kwaga kuona mbere, tondũ mwana ũcio rĩu, ta rĩu ndĩ na amwe ũgũkora kũu nginya cukuru-inĩ, ũgĩthiĩ kũmarĩria, wathiĩ kwarĩria mwana wa kahĩ, aragũcokeria na matũhũhũ nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia. Rĩu na angĩkorwo nawe mwarimũ wone eta mwana, mũciari nake arauga onake nĩ ahũthagĩra rĩ, nĩ kwaga ũmenyo. Angĩkorwo na ũmenyo, one maciaro marĩa mangĩũka nĩ moru rĩ, nĩ abatiĩ kũmenya ũrĩa angĩka na gũtara mwana. Koguo ũcio nake no tuge nĩ permissive, tondũ ndarenda kũmenya solution ĩrĩa agwĩka. Ĩĩ. He mwaka mũthiru kana mwaka ũcio ũngĩ, he arutwo makorirwo makĩnyitwo me ngari-inĩ ya matatũ makĩhinga thukuru marĩ arebi, na arĩa angĩ magĩkaga mĩtugo ĩrĩa makwenda ngari-inĩ. Ĩĩ, tũirĩtu. Rĩu rĩ, rĩu tondũ rĩu ũguo, tondũ wagweta tu atĩ okorwo nĩ tũhĩĩ nĩ ũrona tũranyua ndawa, acio nĩ airĩtu marĩ arebi na nĩ magucagia bangi. Ũcio naguo nĩ thĩna umanĩte na kĩ? Thĩna ũcio tũkuga no mũciari. Na nĩ ndĩreraga aciari ngĩmarĩria, rĩrĩa mwana aingatwo nĩ kũnana rĩ, tiga gũtetera mwana, tiga gũtuĩka permissive. Ĩtĩkĩra mwana ũcio rĩ nĩ ahĩtĩtie, tondũ mwarimũ nĩwe wĩikaraga na mwana mũno gũkĩra mũciari, nĩwona? Koguo nĩkĩ arora? Tondũ ndĩna ma mwana nĩ eragwo no ndaiguaga, akaga kwĩ yani akaga gwĩka ũrĩa erwo. Nĩ kũrĩa ciana cihana ũguo, na rĩu no matarirwo na njĩra nene mũno. Acio twameta nĩ permissive. Nĩ permissive. Arĩa matakoragwo thĩna mwana ũrĩa areka. Ĩĩ, matirĩ na shughuli arĩa nake. Matiendaga mwana ũcio wao akorwo ahutio. Hau niho ngũragia atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ marakorwo makĩreherera mwana ũcio, mwana ũcio rũciũ rwake? Tondũ nĩ arĩkũra rĩ, rũciũ rĩake nĩ agatuĩka mũtumia wa mũndũ, rũciũ rwake nĩ agatuĩka mũthuri wa mũndũ. Ta wĩyũrie, agakorwo ahana mũthuri ũhana atĩa kana mũtumia ũhana atĩa? Nĩ responsibility maga. No othe nĩ agũtuĩka mũtumia wa mũndũ. Mwangi, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, atumia othe nĩ qualified gũtuĩka mũtumia wa mũndũ, no matiũĩ enyewe nĩye kuga nĩ mũthemba ũrĩkũ. Rĩu koguo rĩrĩa wamũrera in a permissive way, nĩ kũmũthũkia ũramũthũkia, ĩĩ. Okay, Lispa, reke twambe tũikĩrie. Nĩ tũgũcokereria. Na ũrĩa ndĩrenda, kana twanaikĩria, ngũririkanie atĩ tũrauga andũ Zika na Gĩkũyũ TV. Haha nĩ harĩa tũrakorwo tũgĩkũnengeria ciringi 500,000, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa message, ũkorwo ũgĩtũma kĩo Gĩkũyũ TV 4454, na ũkorwo ũgĩtũma kĩu. Ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũma message ĩyo maita maingĩ, noguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 1500 iria tũraheana thĩinĩ gatũri-inĩ ka ũhoro, noguo mĩeke yaku ĩrakorwo ĩkĩongerereka. Reke twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria.